ino ni ndumiri irakinya kuri andu aria mathakaga na bazu mamenya ni we bishop wa JCM andu acio mara murumu na kuunja mamenya ni we president wa JCM na ithuĩ tũtiendaga haro na kanitha icio ingĩ ithuĩ twĩkĩ ithuĩ twĩ JCM na nĩ tũhete kanitha icio ingĩ ciothe gĩtĩo ona reverend kamori erwo reverend nĩnjũĩ ndũkwendaga njugi ũũ na reke njugi ũũ nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno na ndĩmwĩtaga pastor wakwa no nĩ amenyaga nĩwe reverend wa JCM na nĩwe bishop wa JCM ũyũ amũhe gĩtĩo onakorwo nĩ akwarĩria mĩari ĩngĩ na kũu nĩ arĩrie matarĩ onea nĩ ahe kanitha wa online gĩtĩo na ahe kanitha wa JCM gĩtĩo tondũ ũyũ nĩwe bishop witũ tũtingĩenda hakwo gĩko na ndinarĩria atĩ kanitha wa AFCA ndarĩria reverend kamori ahe reverend ben gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu ũka pastor Julius ũtũrehere matangatho